Maya ni matharaita, mushiga wa AK47, marithathi na mishiga imwe ya gwithondekera, radio cia ukinyaniria wa borithi na bengo iri nyetekanire thutha wa Ekuirwo mugwanja a wikinai kuhurwo rithathi ni borithi hindi ya ndathukanirio ya rithathi magithie kuria cia werere. Ikuici ihanikire itura-ini ria Kibunja barabara-ini ya Naikuru guthie Eldoret thutha wa maabitha borithi aria mekurumirire imaramarici kuma mwena wa Kayole mucini wa Nairobi gucionia kanyoni wa ng'ethe iri na muthafara wa ngari igiri. Ngukoretwo ndaima thabari uguo njige ngari hathie ngone family areka nyinyi kiruta ndaika igiri uguo ndinakonda ndeheranira na haria ngari yeri niguo yahurwo rithathi no ndina hurwo ni andu acio kwenda aria mahura ni ici mekuragaga so ndingihota gutariria makiria mahuno ndamaka no mbere nene ni gucokeria ngai ngatho tondu ndinahutio ni rithathi cia tondu cingite nginya gitanda thiini haria ngomaga na haria gitio kiria njikaragira no yarathirwo. Ithuĩ twaigua twera nĩ thitima tugicoka kuigua ningĩ kuria turenda kurira twirite nĩ thitima ri naguo ningĩ twaigua thauti ĩrĩa twaigua na guku niguo twaigua nĩ mikora no ithuĩ tutikumenyanĩte maumanĩte naku ona amwe nĩ moka hana menderio nĩ atumia waru haha na angĩ magũra nginya maĩ andu ta mugwanja tondu ana me haha na angĩ mena hau rũgongo hanini andu atatu na ana me haha nĩ mikora no tutiramenya nĩkĩ meka tia guku na tutiramenya no umwe. Kuringana na munene wa borithi mwena wa Molo Daniel Kamanza ore wikirie mukonde ikuici mikiraino yuma ikumi mugwanja moragwo na atatu mahota guithara. Waliweza kutoka Nairobi na walipofika Kibunja hiyo junction ya kuelekea Molo waliweza kukutana na hizo gari na ndiposa walipowasimamisha wakakataa na wakaanza kuwapiga risasi. Wakati huo waliweza kurushiana risasi na ndiposa hao majambazi 7 wakauliwa na watatu wakatoroka. Kupata pistu moja ikiwa na risasi 4, bunduki ya kujitengenezea nyumbani ambaye pia ni pistu na bunduki moja ya AK47 ikiwa na risasi 6. Kamanza niongereire kuga kuragwo kwa Ekuirwo acio aria marakoretwo magethanwo nao ni borithi ni itacuki nene hari kugacithia ugitiri mwena ucio. Aikari a gicigo giki aria meyoneire ndathukaniro ino ya rithathi maugite kwa ihinda ni makoretwo makihithukirwo ni mikora ithaite na mishiga ikogia ica ikuhi ari kuhithukirwo kwa nyumba imwe ya guthakira kamari. Gikuyu augaga thikũ cia muici ni 40 na ciathira muici onaga ngangambute. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.